Agocwo. Arĩa maramũtongoreria ũmũthĩ nĩ Mugumoini District, Mugumoini Central District, na tũramũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ kĩa ũmũthĩ, na tũkwamba kũina rwĩmbo namba 323, Ũtheri wa Karĩma-inĩ. Praise and worship, tũtongoriei. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega. Bwana kama wewe, nguvu kama zako Bwana, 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 Yesu, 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 Yesu. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Mungu kama wewe, Katikati ya miungu sijaona wema kama wako. Wema kama wako, Katikati ya miungu sijaona mweza kama wewe. Weza kama wewe, Bwana, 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 Yesu, Yesu. Ametenda mwema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nĩ mũnene. Tũrũgĩre Jesũ. Tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ. 1, 2, 3, 4. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tugene monene. Tugene munene, tugene munene, tugene munene. Tugene ahotaga. Tugene ahotaga, tugene ahotaga, tugene ahotaga. Amen. Ucio niwe Ngai uria turathathaiya. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumũra kana gwaku na ũthathaiye Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ tondũ nĩ agĩrĩire Mwathani Ngai wakwa. Tũkenagio mũno nĩwe. Nĩkĩo ngoro citũ cigũkũinĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambararia ngoro citũ na kũrĩ we Mwathani tũgĩgũthathaiya. Tũgĩkũinĩra nĩ tondũ we wĩ mũnene, nĩ tondũ we nĩ ũhotaga Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Thank you Jesus. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra Mwathani nĩ tondũ wĩ mũnene. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngai wakwa nyenegenda mũno ngecũrania ũrĩa we ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku Ngai wakwa nĩngendaga mũno. Oh, yes, Lord. Oh, what a wonderful God you are. Bwana tata mweri na indo ciothe ciagĩire na ũngĩ wa kũgerekanio nawe Ngai. We waikarĩire gĩtĩ kĩaku kĩa ũnene. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Oh, we honor you this morning, our Father. Ngoro citũ nĩ irakũinĩra Ngai. Ngoro citũ nĩ irakũinĩra Mwathani. Nĩ ũndũ wa wĩ mũnene. Nĩ tũragũthathaiya Jehova. Tũngĩkũiganania nao Ngai. Tũngĩkũgerekania nao Mwathani. We ndũrĩ wa kũigananio nake Ngai. Ndũrĩ wa kũgerekanio nake Mwathani. We wĩ Ngai mũnene. We wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai wa ma mĩtũrĩre-inĩ itũ. Wĩhokeku waku nĩ ũgegetie ngoro citũ Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ũguo nĩguo twaiga Ngai na tũnua twitũ atĩ nĩ tũgũkũinĩra, ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Nĩma wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtugi, wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũiganania nakĩo Mwathani. Nĩ tũhotetwo nĩ wega waku na ũtugi waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Nĩkĩo Ngai witũ ithuĩ no tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ manene na ma ũtugi mũthamaki mwega. Wĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Ngai wa ngai ciothe, marĩtwa marĩa mothe mathaka nĩ maku Mwathani. We ũiyũirwo nĩ tha nyingĩ mũno mũthamaki mwega. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twarĩambararia mũthamaki mwega nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku. Ngai wa ngai ciothe, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũnyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tũkĩũria kũrekerwo mehia na mahĩtia marĩa Ngai witũ tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie namo. Tũngiuga tũtirĩ ehia mũthamaki mwega, nĩ gũkũhenia tũgũkũhenia Ngai, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia mũthamaki mwega. Na tondũ ndũtariĩ ũguo Ngai witũ, nĩkĩo nĩ twahoya kũrekerwo mehia nĩwe. Ma gwĩka, gwĩciria ona kwaria, Mũthamaki mwega, na nĩgetha rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩtĩkĩrĩke harĩ we, Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mũthamaki mwega, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro citũ ciĩna ngatho. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ nĩ ngiri nyingĩ mũno, Mwathani mwega, tũrathire toro nao, Mwathani, na mahinda maya, Ngai witũ, kũrĩ matarĩ muoyo-inĩ ũyũ, Mwathani, kũrĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ mena maruo ma mwĩrĩ, Ngai. No ithuĩ, Mwathani, nĩ ũtũtigĩirie kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ na watũgomania nyũmba-inĩ ĩno yaku, Ngai witũ, nĩgetha tũke twambararie rĩtwa rĩaku, tũkũgoce na tũkũinĩre. Mũthamaki mwega, amũkĩra ngatho kuma ũrikĩru wa ngoro-inĩ citũ. Mũthamaki mwega, nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu na twakwĩnyihĩria, Ngai wa ngai ciothe. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira. Mwathani, nĩ tũthiĩte ng'endo nyingĩ cia ngari na magũrũ, Mwathani, na kũu guothe, Ngai witũ, nĩ ũtũmenyereire. Amũkĩra ngatho kuma ũrikĩru wa ngoro-inĩ citũ. Rĩu, Mũthamaki mwega, nĩ tũroka mbere yaku gatũrũme ka ũthingu, tũkĩrehe bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku. Mwathani, kũrĩ na maũndũ marekĩka, Ngai witũ, ngoro citũ ikainaina. Mwathani, nowe Ngai wa ngai ciothe, tondũ ithuĩ nĩwe twĩhokete, nĩ tũramenya, Ngai witũ, you will not let Kenya go. Mũthamaki mwega, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Nĩ tũrakũhoya, Ngai witũ, ũngĩhe atongoria aitũ ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, Ngai. No kĩmahe ũũgĩ, Ngai witũ, ũngĩrotuĩka wa kũreka magwĩtigĩre, Mwathani, nĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ũngĩroreka magwĩtigĩre na nĩgetha makũhe kanya ngoro-inĩ ciao, Mwathani, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩaria magũtwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere, Mũthamaki mwega, makorwo mahũthĩrĩtwo nĩwe, Mũthamaki mwega, na nĩgetha, Ngai witũ, gũtikagĩe na wũitĩkani wa thakame, Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mũthamaki mwega, nĩ tũrakaba mĩhaka yothe ya Kenya na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, tũgetĩkia atĩ, Ngai witũ, we nĩwe mũgitĩri, nĩ ũgũtũgitĩra gatũrũme ka ũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na tũkwenda gũka mbere yaku, Ngai witũ, tũkĩririkana andũ arĩa me mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ marĩ nginya mĩciĩ. Mwathani Ngai wa ngai ciothe, nĩ tũrenda kũmaneana na kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu. Ũngĩrotuĩka wa kũmatambũrũkĩria guoko gwaku gwa thayũ kũu kũhonanagia, Mwathani, na nĩgetha, Mwathani, matuĩke a kwĩgwatĩra kũhona. Mũthamaki mwega, arĩa morĩtwo nĩ hinya, Ngai witũ, we nĩwe ũheanaga thayũ. Arĩa morĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, Mwathani, ũngĩrotuĩka wa kũmahe kĩrĩgĩrĩro, Mũthamaki mwega, na nĩgetha matikoranwo nawe. Ngai, nĩ tũĩ kũrĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno itanda-inĩ cia thibitarĩ, ona angĩ mĩciĩ-inĩ. Mwathani Ngai, ndũkareke ngoro ciao ciũranwo nawe. Mwathani, ũngĩrotuĩka wa kũmahe mwĩrĩgĩrĩro, Mũthamaki mwega, na nĩgetha, Ngai witũ, menyanĩrĩrie nawe, Mũthamaki mwega, na nĩgetha matikage kĩrĩgĩrĩro, Ngai witũ, matigate kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũngĩrotuĩka wa kũmaninĩra maruo, Mwathani, na nĩgetha tu makwĩhoke o we wiki. Mũthamaki mwega, arĩa nao matigĩtwo nĩ andũ ao, Mwathani, arĩa ngoro ciao cinamĩte, Mũthamaki mwega, ũngĩrotuĩka, Ngai witũ, wa kũmagiria maithori. We nĩwe ũheanaga hinya na nĩwe ũheanaga kĩrĩgĩrĩro. We nĩwe ũgiranagia maithori. Mũthamaki mwega, ũngĩrotuĩka wa kũmagiria maithori, Mwathani, na ũmonie mbĩrĩra-inĩ tiguo mũico, Mwathani, na nĩgetha makwĩrĩgĩrĩre, Mũthamaki mwega, na nĩgetha mahote gũcarry on. Mũthamaki mwega, ũngĩrothiĩ na mbere kũmeka wega, Ngai witũ, na kũmahe hinya. Mũthamaki mwega, Ngai wa ngai ciothe, nĩ tũroka mbere yaku tũkĩririkana kanitha witũ. Mũthamaki mwega, twambĩrĩirie from the head office. Mũthamaki mwega, Ngai witũ, arĩa matungataga kuo, Mũthamaki mwega, ũngĩromahe ũũgĩ waku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, Ngai. Roho waku mũtheru angĩrotuĩka wa kũmatongoria, Mũthamaki mwega, na nĩgetha, Ngai witũ, rĩrĩa mareka decisions cia kanitha witũ, Mũthamaki mwega, Ngai witũ, tũgatuĩka a gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ciaku, na nĩgetha makahota kũrĩithia ng'ondu ciaku, Mwathani, na mana roho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũkenda kũririkana kanitha witũ wa ũyũ witũ wa Town Church. Mũthamaki mwega, tũkwenda kũiga mũtungatĩri witũ Reverend JK na famĩlĩ yake moko-inĩ maku. Ngai, ũngĩrotuĩka wa kũmũtongoria, Mũthamaki mwega, Roho waku mũtheru ũngĩrokorwo wĩ igũrũ rĩake, Mũthamaki mwega, na nĩgetha rĩrĩa gũtũtongoria makanitha marĩa ahetwo, Mũthamaki mwega, Ngai witũ, ũkamũgĩaga mbere, mwena na thutha, Mũthamaki, na nĩgetha ndakananyihanyihĩrwo nĩ kiugo gĩaku, Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, mĩciĩ yothe representetwo gĩikaro gĩkĩ, Mwathani Ngai witũ, nĩ tũrenda kũmĩneana na kũrĩ we. Mwathani, nĩ tũrakũhoya, Ngai witũ, nĩ tondũ ũrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno, Mwathani, reke tũtikaime guo, Ngai witũ, no tuime tũrathimĩtwo nĩwe, Ngai. Na mĩciĩ yothe representetwo gĩikaro gĩkĩ, Mwathani Ngai witũ, ũngĩrotuĩka wa gũtũkingĩria mabataro maitũ na merirĩria maitũ according to your riches in glory, na nĩgetha, Ngai witũ, tume tuge nĩ tũrathimĩtwo nĩwe, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũkwenda kũririkana yuthi itũ, Mwathani. Mahinda maya nĩ mena mogwati maingĩ mũno, Mwathani. Kwĩna ndini iramaruta ũrĩa, Ngai witũ, matagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Mwathani Ngai wa ngai ciothe, we ũkoragwo igũrũ mũno, ciana citũ nĩ tũraihitha thakame-inĩ ya mũrũguo Jesu Kristo. Ũngĩrotuĩka wa kũmeka wega, Mwathani, ũngĩrotuĩka wa kũmahitha rungu rwaku, Mũthamaki mwega, mathagu-inĩ maku, Mwathani, na nĩgetha matigatuĩke a kũũra, Mũthamaki, matigatuĩke a kũũrĩra drugs-inĩ, Mũthamaki mwega, matigatuĩke a gũtahwo nĩ LGBTQ, Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ tũramahitha hau harĩ we, Mwathani. Roho waku Mũtheru amatongoragie, Mwathani, ona akamekaga wega, Mwathani, na nĩgetha, Ngai witũ, ciana citũ itigatuĩke cia kũũra. Mwathani, ithuĩ nĩ tũmarehete nyũmba-inĩ yaku, Mwathani, na kiugo gĩaku kĩratwĩra tũrehe ciana citũ nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha ona rĩrĩa magakũra, they will never depart from it, oh God. Nĩkĩo nĩ tũramaneana na kũrĩ we, Ngai. Ũngĩrotuĩka wa kũmeka wega, gatũrũme ka ũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda kũneana service ĩno moko-inĩ maku, Mwathani. Ũguo twambĩrĩirie na hau tũkinyĩte, Mwathani, nĩ tuonete guoko gwaku, Ngai. Ona nĩ tũgũikara thĩ, Mũthamaki mwega, na nĩgetha mũndũ ũmwe arũgame, Ngai witũ, nĩgetha tũhe ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũmũtũmĩte nayo. Mwathani Ngai witũ, nĩ tũkwenda kũhoya kũhingũrwo matũ maitũ ma mwĩrĩ na ma ngoro, Mwathani, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda, Ngai witũ, tũigue gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tũrahoya fresh anointing unto him, o God, na nĩgetha Ngai witũ agĩtũihũrĩra, Mwathani, ndwaraga metha hatarĩ na arĩi, Mwathani, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, Ngai witũ, gĩtuĩke gĩa gũtwaka. Mũthamaki mwega, no tũtuĩke andũ a kũiguaga na kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, Mwathani, ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte. Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ twagũtĩĩa mũno, Mwathani, na twakwambararia. Tũrenda tugwĩtiganĩria moko-inĩ maku, Ngai, tũkĩhoya ũrĩa warutire arutwo aku mahoyage, Mwathani, tũkĩhoya hamwe tũkiuga atĩrĩrĩ: Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Ũka baba, nĩngwetereire. Ũka baba, nĩngwetereire. Ũka baba, nĩngwetereire, ũhingĩrie irĩkanĩro. Ũka baba, nĩngwetereire. Ũka baba, nĩngwetereire. Ũka baba, nĩngwetereire, ũhingĩrie irĩkanĩro. Ũka, ũka baba, nĩngwetereire. Ũka baba, nĩngwetereire. Ũka baba, nĩngwetereire, ũhingĩrie irĩkanĩro. Ũka, ũka baba, nĩngwetereire. Ũka baba, nĩngwetereire. Ũka baba, nĩngwetereire, ũhingĩrie irĩkanĩro. Mwathani agocwo. Na tũhũrĩre gĩkundi gĩa praise and worship nĩ gũtũtongoria wega, na tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũrathima tũkahota kũmũgoca. Ihinda rĩrĩ icigo iria iratũtongoria ciroima Thaburi 119 mũhari wa 105, na iroiga atĩrĩrĩ: "Ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra." Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ kũigua tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũgũtongorio. Nĩ kwaya. Mbinguni. Mbinguni, Yerusalemu mpya. Mugumoine Central. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu ithagwinĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ waiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnene. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu ithagwinĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ waiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnene. Mathĩna moka hĩndĩ mbara ciega, anyitaga na moko make, akanjigua na moko kĩrayaya, ngaurũkia wendo-inĩ wake. Mathĩna moka hĩndĩ mbara Mwathani agocwo. Tũramũcokeria ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie na tũkaigua gũkorwo gwake hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kuga wĩtĩkio na tũgũtongorio nĩ Elder Alice Wachira. Karibu. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ ũguo mwaigua nĩ Alice Wachira na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Watoto, ciana hukai. Watoto njoni. Praise God. I praise God again. My name is Blessing Money and I have a memory verse. Joshua 1:9, it says, "Be strong and courageous, don't fear or be discouraged, for I, your Lord, am with you wherever you go." Thank you. Okay. Tũkũrũgama kanitha tuge tũkwambĩrĩria na wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakaima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩndĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, twanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako takatifu, kisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tukikushukuru kwa sababu ya baraka nyingi ambazo umetubariki nazo. Moja wa hizo baraka ikiwa ni baraka ya hawa watoto ambao wameletwa kanisani, Mungu wetu, wapate kukuabudu, wapate kufunzwa neno lako ili wakue wakikujua wewe Mungu wetu, wakikuheshimu wewe na wakikukucha wewe Jehova. Tukishukuru hata kwa sababu ya wazazi wao ambao wamewaandaa wakaweza kuwaleta kanisani, kwa maana wanajua hakuna kwingine ambako hawa watoto wataweza kulelewa vizuri na wakainukia kuwa watu ambao ni wa kutegemewa katika nchi hii na hata katika kanisani na hata ulimwenguni kote. Tukishukuru kwa sababu ya hawa wazazi ambao wanaendelea kuandaa hawa watoto. Asante hata kwa walimu wa church school ambao wanawafunza hawa watoto wakalijua neno lako, wakapata kukujua wewe Jehova, na hata wanapokuwa wakakuwa wakikuogopa, kwa maana tunajua kama neno lako linavyotuambia kwamba watoto wakifunzwa njia zako watainukia kuwa watoto wazuri. Asante Jehova, kwa sababu neno lako pia linaendelea kutuambia ya kwamba utakuwa mwalimu hawa watoto wetu na watapata kulijua neno lako na hata watakuwa na amani tele na utulivu katika mioyo yao, na hata wanapoenda kufunzwa neno lako, tunaomba ukawapa uelewa wa hilo neno, na zaidi Mungu wetu wakapata kutenda kama ambavyo neno lako linawashauri watende. Asante hata kwa walimu ambao wanawafunza hapa hapa kanisani, endelea kuwabariki wao na hata na familia zao. Tukikuwakumbuka walimu wengine ambao wanawafunza shuleni, hata hao pia Ningetaka kuwaleta mikononi mwako, ukaendelea kuwabariki na hata wanapowafunza ukawapa hekima, wakaweza kuwaelekeza hawa watoto vizuri ili wakaweza kukua na kuinukia kuwa raia wa kutegemewa katika nchi hii. Hatuwezi kuwasahau watoto wengine ambao wanazipitia changamoto mbalimbali. Tunaomba ukawakumbuka Jehova. Wengine ni wagonjwa, ukawanyoshea mkono wako wa uponyaji ili wakaweza kupona, na hata wazazi ambao wanapitia hali ngumu kwa sababu ya uchumi, wakumbuke nao, na hata wale wazazi ambao wanaweza kuwa ni wagonjwa, wakumbuke Mungu wetu, wakapata kupona ili wakaweza kuendelea kuwatunza watoto wao vilivyo. Na tunaomba ukapata kuwazingira kwa damu ya mwana kondoo, ukawalinda dhidi ya mipango ambayo muovu shetani anayo juu yao. Na yote Mungu wetu yakitengenea, jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta LCC secretary na nĩgetha atwĩre maũndũ marĩa enamo. Ngai akumio, Mwathani agocwo. Kwĩna heho gĩthemba kĩu? Mwathani agocwo. Kwĩna heho, no Ngai no egũtũmenyerera na atũgitĩre kuma heho-inĩ ĩno, na nĩ tũĩ tũtikũnyitwo nĩ homa na tũtikũrwara, because our God and our Father loves us. Mwathani witũ agocwo. Na nĩkĩo ushers maramwĩra muogokoke na gũkũ mbere nĩgetha tũgwatanie ũrugarĩ, tũtige kũigua heho. Koguo okorwo wĩ thutha mũno, tiga gũikara na kũu heho-inĩ, ũka na gũkũ mbere nĩgetha tũgwatanie ũrugarĩ, tũkĩgoca Ngai na tũkĩmũkumia nĩ tondũ nĩ tũkire. Mwathani witũ agocwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku kĩroko kĩa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa ũhonokio wake na ũtugi wake mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ tũkũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ gĩa kerĩ, tũgoce Ngai na tũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe. Na nĩ ngũria nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, kana kwĩna mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere, ndũrĩ wakorwo wĩ service-inĩ ĩno kana kanitha-inĩ ũyũ, no nyende ũrũgame harĩa ũrĩ tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno, nĩ atũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe hamwe na ageni aitũ. Mgeni mwenye amekuja kukututembelea kwa mara ya kwanza, asanti. Kwaya, karibisheni mgeni. Ni wengi, asanteni. Ikarai o ũguo mũrũgamĩte. Wageni wetu siku ya leo twawakaribisha kwa furaha. Karibuni nyumbani mwa Baba, mjisikieni mko huru. Wageni wetu siku ya leo twawakaribisha kwa furaha. Karibuni nyumbani mwa Baba, mjisikieni mko huru. Karibuni wapendwa, wageni baraka, hekaluni mwa Bwana tupokee baraka. Karibuni wapendwa, wageni baraka, hekaluni mwa Bwana tupokee baraka. Asanteni, mnaweza kaa chini. Tunashukuru. He kandi mwaheo nĩ ushers aitũ, nĩ ngũmũria mũtũihũrĩrie details iria cirĩ cirorio thĩinĩ wa kandi ĩyo. After gĩthomo gĩkĩ, ushers acio mamũhe kandi nĩ mekũmũtwara handũ mũkwarĩrio nĩ our elders, na nĩgetha tũmũnyite ũgeni makĩria na mũheo mwerekera wa kanitha ũyũ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩratongorio nĩ district ya Mugumo-inĩ Central, na nĩ nĩo marĩ na gũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo na gĩthomo kĩa parish. Nĩ tũgakorwo na kwamũrwo kwa elders, na kwoguo gĩthomo gĩgakorwo kĩrĩ kĩmwe. Gĩkambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko. Na nĩ gĩthomo kĩa mwanya mũno, koguo tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga na nĩgetha ũndũ ũcio ũkagĩrĩra mũthenya wa Sunday na rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo. Koguo tũ note gĩgakorwo gĩ gĩthomo kĩmwe na gĩkambĩrĩria thaa 3. Nĩ tũranĩrĩrwo nĩ kũrĩ na pastoral session. Andũ arĩa othe marenda gũka kũrĩ kĩama kĩa mabataro nĩ marorio maregister na their district elders. Marĩtwa marĩa mothe mekuoywo ma pastoral session no mũhaka magerere kũrĩ your district elders. Koguo arĩa othe marabatara, kindly mũthiĩ district-inĩ cianyu muone your elders na nĩgetha ũhoro ũcio ũcoke ũrehwo kũrĩ elders. Mũthenya nĩ tũkwanĩrĩrwo wega rĩrĩa pastoral session ĩgakorwo, but we are hoping it will be there on 13th, not on 6th, on 6th as we announced in the first service. It will be on 13th. Now, Women's Guild nĩ maranĩrĩra mũthenya wa Saturday nĩ gũgakorwo na seminar. Nĩ mũthenya ũrĩa gũkoragwo na parish fellowship ya Women's Guild. Gũgakorwo na seminar ĩkambĩrĩria thaa kĩroko rĩrĩa twambagĩrĩria our fellowship na ĩkarĩka thaa 7:30. Koguo atumia othe meharĩrĩrie atĩ seminar ĩgakorwo ĩ ya kuma thaa 3 nginya thaa 7:30. Atumia othe, nginya arĩa matarĩ a Women's Guild, nĩ tũ invitĩtwo thĩinĩ wa seminar ĩno. Ĩgakorwo ĩ ya mwanya na ĩna mathomo megũtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. On the other hand, mũthenya wa Saturday ya mweri 5, mweri-inĩ wa August, nakuo gũkũ TTC, Women's Guild nĩ maharĩrĩirie seminar ya gũkũ kanitha-inĩ for all ladies, to atumia guild peke yake. Ĩgakorwo gũkũ mweri 5, ĩkambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 7:30 again. Koguo atumia othe nĩ twĩgwatĩtwo ũgeni na nĩgetha tũgoka gũthomithio na tũ benefit. Hena mwario goka gũtwarĩria na nĩ tũretĩkia nĩ ũgakorwo ũrĩ mũthenya mwega. So all ladies, you are welcome for the same. From the PCMF maratwanĩrĩra mena seminar mweri 5 wa August, immediately marĩkia prayer breakfast ĩrĩa makoragwo nayo every month. Na athuri othe nginya anake anini nĩ ma invitĩtwo thĩinĩ wa seminar ĩno. Na athuri othe, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo nĩgetha mwĩbange nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. So it is also again for all men. Nakuo kuma church school nĩ mara request aciari ma organize ciana ciao cia brigade nĩgetha magakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 1:30 cia kĩroko nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa Brigade Week ĩrĩa ĩgakorwo climax yayo ĩrĩ mweri 6 wa August. Na aciari othe nĩ marorio ona marũmĩrĩre ũhoro wa kũgũrĩra ciana uniform before then. Na nĩ mahetwo, he namba hau ĩheanĩtwo ya ũrĩa ũratuma nguo cia brigade, Pascorina. Koguo aciari arĩa mena ciana no moe that contact nĩgetha mũhote gwĩka ũndũ ũcio. Na mũthenya wa ũmũthĩ naguo nĩ twanĩrĩirwo nĩ health team CAC TV nĩ megũkorwo marĩ gũkũ kuma thaa 8 twarĩkia gĩthomo, na tũgũkorwo na panel ya professionals arĩa megũka gũtwarĩria na matũcokerie ciũria na tũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũ-interact nao. Na thutha ũcio nĩ gũgũcoka gũkorwo na free consultation na free checkups maũndũ-inĩ mothe ma health, nĩ tondũ tũgũkorwo na professions mĩthemba yothe. There are four of them, na koguo nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ the host na nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ participant thĩinĩ wa that talk. Koguo thutha wa gĩthomo gĩkĩ ona no wage gũtinda ũkĩinũka nĩgetha tũ participate na tũkorwo tũrĩ hamwe na health team makĩoya kanya kau kũ air health issues even to us and to the rest of the people outside there. Nĩ ngũanĩrĩra on behalf wa our elder kana patron wa TEE, andũ arĩa othe maheirwo candles rĩrĩa twarecruitaga TE group nĩ mũrorio angĩkorwo ndũcoketie kando na angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie. We had a total of 50 people na no andũ 20 meyandĩkithĩtie. Koguo angĩkorwo hau na nĩ ũramenya nĩ waheirwo kando na ndwĩyandĩkithĩtie, kindly register with our coordinator. Dorcas is with us, na nigetha tuthiĩ na mbere na kuform those classes na tuthomithio ũhoro wa TE. Nĩ tũrathiĩ tũkĩringagĩrĩrio nĩ ũhoro wa kũmenya kiugo kĩa Ngai na nigetha tũkũre tũkĩmenyaga kiugo kĩa Ngai. Again, nĩ kwarĩ na request ya mĩkĩtwo ya Youth Frontiers, hĩndĩ ĩrĩa youth coordinator arĩ gũkũ, nĩ a requestire members to volunteer to support the youth and to be in the youth ministry, na ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere. We already have five people who have registered. Tũrenda ta andũ 15 arĩa megũkorwo makĩwork na patron wa youth. Koguo tũthiĩ na mbere. Again, ũngĩigua wĩna mwĩto wa gũserve in the youth, you are welcome, na nĩgetha tũnyitĩrĩre ciana citũ nĩgetha nao makũre thĩinĩ wa Mwathani. Na kĩa mũico, nĩ ngwenda kwanĩrĩra ademise nĩ tũtigĩtwo nĩ Felix Bioki. Felix nĩ mũthuri wa Wanjirũ Gwandarũ. Wanjirũ Gwandarũ nĩ Shiro Asha, nĩ tũmũĩ, she is an usher in this church. Nĩ wa Chania District, na nĩ kũrĩ na mahoya gwake mũciĩ, kwao Gĩthingiri, ũmũthĩ thaa 10. Na Chania District na kanitha wothe nĩ tũ requestĩtwo tũma join thĩinĩ wa mahoya macio ma macakaya na nĩgetha tũhoyanĩre hamwe nao na tũmomĩrĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima tũgĩka maũndũ macio mothe. Nĩ mwaigua manĩrĩra macio mothe, mũndũ nĩ anyita hake. Ngai atũrathime. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ah, kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Nĩnjokeirie Ngai ngatho nĩ tha ciake na ũtugi wake. Ah, ndarũgama haha on behalf of our chairman. Ũmũthĩ ndarĩ kuo, arĩ ona handũ hangĩ athiĩte ũmũthĩ, na nĩngwenda kamũira nyanĩrĩire manĩra marĩa twĩ namo. Ndĩna andũ erĩ ingĩenda kũma invite haha mamũgeithie. There are two elders, we have two visiting elders, na nĩ ngwanjia na Elder Ngige ko tũgeithie ndagĩka ĩmwe. Then I know I'm also going to invite Elder Mrs. Ngige also. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Hudson Ngige wa Mũcuha, na makĩria ya ũguo, Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngoragwo kanitha wa PCA Thika Parish, mũciĩ witũ wa Elijah Kagiri. Kũu nĩkuo ndungataga ta elder, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagĩa na privilege ya gũka gĩikaro gĩkĩ ndehete elder, my aunt, na nĩwe watũmire ngatuĩka elder. Koguo no wega ũbuataga maguta, tondũ maguta make nĩ mandeithirie. Ndĩ kamwana kanini ndamũkuaga ta ndereba agĩthiĩ district, no ndiamenyaga mũthenya ũmwe nĩ ngarũgama ndungate onani, no nĩ ndakenagio nĩwe agĩtungata. Mwathani agocwo. Na ũmũthĩ ndungataga ta elder, koguo nĩ atigire Timothy na nĩ niĩ. Mwathani agocwo. Ngai muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ngoragwo kũrĩa Thika, PCA, na ndungataga na youth ta patron wa youth, na Ngai nĩ mwega. God bless you. Ithuĩ mũtiigua ũhoro ũcio nĩ mwega, ĩ gũbuata maguta gĩtiguo ũrĩa ũrarera mwana. Mrs. Ngige, karibu sana. Reke tuone rĩu the matriarch, gĩtiguo. Karibu sana. Haleluya. Bwana asifiwe. No kũigua njiganĩire ndĩ mũciĩ. Ũyũ no Catherine Njoki ũrĩa muoĩ, ndirĩ ndagarũrũka. Ah, ndiĩrĩte kanitha ũyũ na ndĩrona wĩna ageni aingĩ. Njuge njĩtagwo Catherine Njoki wa Mũirũrĩ wa Ngigĩ. Nĩ nyenda Jesu ũcio wahonokirie na ũndũragia kinyagia ihinda rĩrĩ. Ngĩa na gĩkeno kĩnene. Yuma surprise ona ndikũĩ kana nĩ ndĩroka mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩngũbangĩte no ndiũka. Na nĩ ndakena mũno mũno nĩ gũkorwo gĩikaro gĩkĩ. Ũyũ nĩ kanitha wakwa. Arĩa mũtoĩ, ndirĩ ndaheo transfer, nĩ ndaregire. Na mũtungatĩri Nĩkoitiko akĩrega na ngĩheo kĩndũ gĩtagwo introduction letter. Koguo ndĩ wa kanitha ũyũ, mwanyona mũkamenya ndĩ member wanyu, na nĩ ngenaga tondũ nĩ involvagwo nĩ Women's Guild rĩrĩa mena ũndũ ona kanitha, nĩ tondũ ũguo nĩguo ingĩenda. Bwana asifiwe. Ndikoretwo gũkũ mĩaka ĩigana ũna, no ndoka nĩ njiguaga ndĩrĩ o mũciĩ. Ngigĩ to ũguo auga, aingĩ anyu nĩ mamũĩ, district iria ndatungataga, iria ndakoretwo ngĩte na opportunity ta Ndururumo na iria ingĩ, tondũ ndagĩikaraga Jomo Kenyatta University na nĩ aheaga company njega mũno, ta driver wakwa, na akorwo ndiadeservaga gũkorwo na driver hĩndĩ ĩyo, na ngakena ndĩ tatawe, na ndioĩ ona ũguo, au toguo auga, mĩbango ya Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩmenya, nĩ tondũ eumbagĩra na ĩtagĩra andũ ake ihinda rĩrĩa tũtangĩmenya. Mwathani agocwo. Koguo nĩoĩ nĩ gũgathiĩ ũguo, na nĩ gĩkenaga nĩ kũgĩa na Timothy. Ndigũte mathaa tondũ nĩ njũĩ tũrathiĩ na thaa. Ngwenda kuga ndĩrokire ona ihenya tondũ ndĩrokĩte mathiko ma my brother, ndĩraplanĩte no njũke December twĩ na ithe wa Ngigĩ. Na ithe wa Ngigĩ tondũ nĩ mũkĩmũĩ nĩ atũma ngeithi, nĩ mwaciamũkĩra? Ĩĩ, ndĩokire na ihenya njũkĩte mathiko ma my brother, tũrathiĩ Nyahururu nĩkuo mũciĩ, na tũracoka tũramumagaria, tũramũhurũkia wega Friday, na rĩu twagĩcoka na ndeciria njũke thome na inyuĩ. Andũ a Ngai matitiganaga matarĩ na kiugo kĩmwe. Nĩ ngoretwo ngĩteithio mũno nĩ kiugo gĩ thĩinĩ wa Thimo, Proverbs chapter 4 verse 23, ĩngenagia mũno na nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia ngoro yakwa kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ, tondũ kũrĩa guothe wathiĩ na ũrĩa wothe ũreka, as a believer no mũhaka wĩtĩkĩre gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩu kiugaga atĩrĩrĩ, is in the book of Proverbs chapter 4:23. Gũthoma na Gĩkũyũ, atĩ makĩria ma wĩgitĩri waku wothe, wĩgitagĩre ngoro, nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. Bwana asifiwe. Ikero is about guarding your heart. You guard your heart. Nĩkĩ? Nĩ tondũ maũndũ marĩa wĩkaga, maũndũ marĩa wĩciragia, maũndũ marĩa ũtaranagia ũtungata-inĩ waku, maũndũ mothe, kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo kĩriumaga. Mwathani agocwo. Waiga maũndũ mega nĩmo mariumaga. Nĩ koguo nĩ hakĩrĩ wega kũ guard, gũcunga what is going inside you. Nĩ tondũ twĩragwo your life is a reflection of your heart. Your life. Twakuona ũguo tũtikũbatara kwĩrwo wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. When we look at your life, we see a reflection of your life. Nĩ tondũ ũgũtuĩka kĩrĩa ũrĩ nĩ ũndũ wa kĩu ũigĩte. Nĩkĩ? Tondũ twerwo atĩ ũmenyagĩrĩre ngoro ĩyo, wĩgitagĩre ngoro, nĩ gũkorwo ihumo, the source. It is the fountain of all your emotions, or whatever you do, whatever you think, whatever you plan. Ngoro nĩ kĩndũ kĩ bata, no gĩgũtũrie thĩna-inĩ na no gĩgũtũrie wega-inĩ, especially as believers. Niĩ na inyuĩ, rekei twĩtĩkĩre to always be concerned about guarding our hearts, nĩgetha ũrĩa wothe ũreka ũkamenya atĩ hau ũrauma nĩ harĩa nĩ kĩrĩa ũigĩte. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, getĩkĩrwa gae muoyo nake aregwa ikio kwa ngoma. Nĩ ndĩmwendete inyuothe. May God bless you so much. Thank you. Nĩ wega, tũmahũrĩre irũhĩ rĩngĩ. Thank you, thank you, Mrs. Ngige na mwanake waku Ngige. Kanitha nĩ mũgwĩtĩkĩra tũmatũme na ngeithi, so twamũtũma na ngeithi mũgĩthiĩ Elijah Kagiri na mũgĩcoka mũthiĩ na ngeithi citũ on behalf of our parish minister na kanitha ũyũ, nĩ twamũtũma na ngeithi. Amen. Nĩ wega mũno. Twĩna manĩra merĩ. Wa mbere nĩ kwanĩrĩra kĩhiko. John Mwaura Nyokabi mena mũtumia wake Esther Wambui Njũgũna, andũ a PCA High Level Church thĩinĩ wa parish ya Thika Town, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho gĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa makũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atangĩrwo atagĩrĩirwo, sorry, atagĩrĩirwo kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere mweri ũmũthĩ wa 23rd July 2023. Ũhiki nĩ mweri 12 mweri wa kanana mwaka ũyũ, thĩinĩ thaa nĩ thaa 4:30, PCA High Level. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Rĩrĩ rĩacainĩtwo nĩ parish minister Reverend John Kamau Mwangi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũthoma ũguo ĩhana: Edict for Ordination of Elders, PCA Thika Town CAC session. After realizing that the pastoral oversight work has tremendously increased both in the parish and local congregations, and in recognition of God's calling, resolved to add more servants of God to serve in the capacity of church elders. As required by our constitution, this request was put forward to the Presbytery of Thika after due process was followed, and thereof the Presbytery granted permission. The following people were proposed to the office of eldership. I request Etemesi to work with me here. We have the first one, Mrs. Vicky Wangeshi Jenga. She's here of Thika Town Church. We have Lilian Rogoro Getao, also from Thika Town Church. We have Joseph Kamau Dongo, also of Thika Town Church. Then we have Mr. Stephen Mwaneki Muthomi, PCA High Level. Major John Getu Wainaina, also from PCA High Level. We have James Kibedere, also again from PCA High Level. And finally, and but not least, we have Pascalina Wanjiru Njoroge of PCA Kianjau. Notice is hereby given to all concerned that if any of you has anything to object to the life and doctrine of the said persons, should convey the objections to the parish CAC session, which is to meet or is meeting now at that time in PCA Thika Town Church vestry on 30th of July 2023 at 9 a.m. Again, the PCA parish CAC session will be meeting at PCA Thika Town Church vestry on 30th July 2023 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the parish CAC session will proceed without delay to ordain the said persons into eldership in this parish. This is the second reading that we are having. Please note that the day, as it has been announced, will be on 30th of July 2023, and the service will be starting at 9 a.m. Indeed, we are requested to come early. It is a long service, but we request that all of us to be seated by 9 a.m. and also, as we have been requested, to pray for that day and for the people that have been chosen. May God bless you. May He do you well. Asanteni sana. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ tũkĩigua tũgĩthomerwo, na twĩna ithoma rĩmwe tu, na nĩ tũkwĩrwo harĩa rĩkuma. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩkuma ibuku rĩa mbere rĩa Johana, Johana wa mbere. Ibuku rĩa mbere kuma kamũhari ka 1 nginya 10. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Evelyn Wanjirũ na ndĩ mũhonoku. Nĩ tũthome hamwe. Ũrĩa warĩ o kuo kuma kĩambĩrĩria, ũrĩa tũiguĩte, ũrĩa tuonete na maitho maitũ, ũrĩa twĩroreire, namo moko maitũ makaũnyitaga, ũhoro-inĩ ũrĩa wa muoyo. Amu muoyo ũcio nĩwonithanĩrĩirio na ithuĩ nĩtũwonete na tũkaheana ũira. Tũkamũũmĩrĩria inyuĩ ũhoro wa muoyo ũcio, o ũcio wa tene na tene, watũire gwĩ ithuĩ na ũkĩonithio ithuĩ. Ũrĩa tuonete na tũkaigua, o na inyuĩ nĩtũkũmũũmĩrĩria, nĩgetha o na inyuĩ mũgĩe ngwatanĩro na ithuĩ, nayo ngwatanĩro itũ nĩ ngwatanĩro na Ithe witũ, ningĩ na Mũrũ wake Jesũ Kristũ. Na tũkamwandĩkĩra maũndũ maya nĩgetha gĩkeno gitũ kĩiganĩre. Naguo ũhoro ũrĩa tũiguĩte kũrĩ we, ũrĩa tũgũgĩcoka kũmũhe inyuĩ, nĩ atĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ũtheri, na thĩinĩ wake gũtirĩ gatuma o na kanini. Twoiga atĩ twĩ ngwatanĩro nake, tũgĩthiaga o na nduma-rĩ, nĩ maheni tũkuuga, na tũtiĩkaga maũndũ marĩa ma ma, no okorwo tũthiaga o na ũtheri, ta ũrĩa we arĩ ũtheri-inĩ, twĩna ngwatanĩro, maũndũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nayo thakame ya Jesũ mũrũ wake nĩĩtũtheragia tũgathira wĩhia wothe. Twauga tũtirĩ na wĩhia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro ũrĩa wa ma tũtirĩ naguo ngoro-inĩ citũ. Twakiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku, ona nĩ mũthingu, agatuohera mehia maitũ, na agatũtheria tũgathirwo nĩ maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu. Twauga tũtiĩhĩtie, tũkũmũtua wa maheni, na ũhoro wake tũtirĩ naguo ngoro-inĩ citũ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Nĩ wega. Rĩu nĩ ũndũ wa kũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo, tũkũina rwĩmbo namba 32, Jesu nĩ ngenaga, tũgũtongorio nĩ praise and worship. Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku, ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene, ngĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ. Ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga. We nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga. Mĩkuru yarika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Wĩhũrĩ warĩku irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Wĩ wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira. Jesũ akirie gũka gũgarũrũkagia kũrĩa gũtarĩ mathĩna na gũtarĩ thĩna. Mĩkuru yarika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ atĩ Ngai ũtũteithie gũkwĩhoka ona rĩrĩa kũrĩ nduma. Nĩ tũcemanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru tondũ gũkũ nĩkuo ũtwĩkĩraga hinya, ũtũmagĩrĩria na ũtũteithagia gũthiĩ rũgendo. Nĩ tũgũikara thĩ tũkire ki Ngai nĩgetha ũtwarĩrie. Tũgũkũhoya Ngai warie na ngoro ya o ũmwe witũ na nĩgetha ona tũkiumagara tumagare tũrĩithĩtio nĩwe. Nĩ tũgũikara thĩ na niĩ nĩ ngũtigwo ndũgamĩte ngũhoya Mwathani ũndũmĩre kwaria ciugo ciaku o ciugo ciaku cika na nĩgetha Mwathani ciugo icio ituĩke cia gũtũkinyĩra na gũtũrĩithia. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twĩtĩkia, amen. Tũikare thĩ. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ ngũkena mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ ahete kanya ga gũka na nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai hamwe. Njĩtagwo Tirus Kariũki, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mwega kũrĩ niĩ, nĩ atwaranĩte na niĩ, nĩ ahonoketie na niĩ nĩ nduĩte itua rĩa kũmũrũmĩrĩra na kũmwĩhoka ona gũkoragwo hingo ciothe ndĩkĩmũrũmĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twathomerwo kiugo kuma thĩinĩ wa mbuku ya Johana, marũa ma Johana ma mbere 1 kuma 1 nginya 10. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Bible yaku nĩ ũgũkora mabuku maigana ũna metagwo Johana. Nĩ kũrĩ rĩa mbere Johana rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩaria ũhoro wa mũtũrĩre na mahinda marĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ, nĩrĩo twĩtaga Gospel according to St John. No na harĩa thutha nĩ harĩ mabuku mangĩ matatũ metagwo Johana wa mbere, Johana wa kerĩ na Johana wa gatatũ. Mau nĩ marũa mandĩkĩtwo nĩ Johana kũrĩ makanitha, na kwoguo ũmũthĩ tũrarora chapter ya mbere ya marũa ma mbere ma Johana. Na thĩinĩ wa marũa maya Johana andĩkĩte, theme itũ ĩgũkorwo living in the light kana gũtũũra thĩinĩ wa ũtheri. Na thĩinĩ wa marũa maya ũngĩthoma ibuku rĩu rĩothe nĩ ũrakora Johana akĩaria ũhoro wa ũtheri na nduma, na akageria kuonania gũtũũra thĩinĩ wa ũtheri nĩ kuga atĩa, nĩ gũtũũra mũtũũrĩre wa ũthingu, mũtũũrĩre wa maũndũ marĩa Ngai endaga twĩke, mũtũũrĩre wa kũrũmĩrĩra Ngai, mũtũũrĩre wa gũkorwo ũmwĩtĩkĩtie na ũmwĩhokete. Na akagarũra mwena ũrĩa ũngĩ akonania ũhoro wa mũtũũrĩre wa nduma. Mũtũũrĩre wa nduma nĩ mũtũũrĩre ũronania kwaga wathĩki, gũkorwo weheranĩte na, we, na, na wĩyeheranĩtie na Ngai, na gũkorwo we wĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku kũrĩ Ngai. Na kwoguo kũrĩ mĩtũũrĩre ĩrĩ mũndũ angĩkorwo agĩtũũra. Na gĩtũmi kĩa marũa maya mandĩkwo nĩ Johana nĩ gũkorwo nĩ kwagĩte andũ maragia ũhoro wa kũgeria kuonia andũ atĩ ũhoro wa mũtũũrĩre wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa e mũhonoku na hĩndĩ ĩrĩa ekũruta wĩira na hĩndĩ ĩrĩa ekuga nĩ amenyanĩte na Ngai ti maũndũ makoragwo marĩ manene na ti maũndũ no, no mũtugo. Bwana asifiwe. Yendaga kũrĩ andũ mendaga kuonania no mũtugo wa gwĩkaga ũguo. No nake Johana akĩandĩka marũa maya nĩ arenda kwĩra andũ atĩ ũhoro wa gũikara thĩinĩ wa ũtheri nĩ ũhoro wa gũikara mũtũũrĩre ũgarũrũkĩte, a transformed life, atĩ mũtũũrĩre wakwa nĩ ũroneka nĩ ũgarũrũkĩte, kwĩna ũira mũiganu atĩ mũtũũrĩre waku nĩ wacenjirie kuma rĩrĩa woimire mũtũũrĩre-inĩ wa nduma na rĩu ũkoragwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa ũtheri, atĩ mũndũ o wothe o nawe mwene wĩna ũira mũiganu atĩ mũtũũrĩre waku wĩna ũgarũrũku, nĩ kũrĩ maũndũ macenjetie, nĩ kũrĩ maũndũ maroneka atĩ niĩ nĩ ngarũrũkĩte na rĩu ndiratũũra mũtũũrĩre wa nduma, rĩu ndĩratũũra mũtũũrĩre wa ũtheri. Na agathiĩ na mbere na kũmaririkania nĩ ũhoro wa kwĩbanga na ũhoro wa kwĩrutanĩria na ũhoro wa gwĩkĩra kĩo, na nĩgetha ũkinyie mĩtugo yaku, ũkinyie ciĩko ciaku, ũkinyie meciria maku na ũkinyie ngoro yaku harĩa Ngai angĩenda ikorwo. Bwana asifiwe. With God's standards. Bwana asifiwe. Atĩ tũtegũikaikũrũkia, tũtekũgucagucia theba nĩgetha ĩikũrũke yũke ĩfit harĩa tũrĩ, nĩ ũhoro wa kwĩrutanĩria na nĩgetha ũkinye harĩa karũrigi karĩ, harĩa karaini gekĩrĩirwo, ũkoiga atĩ nĩ ngwĩrutanĩria nĩgetha nginye hau. Hello, Bwana asifiwe. Ũhoro wa gũtũũrĩra mũtũũrĩre wa ũtheri nĩ ũhoro wa kwĩrutanĩria, nĩ mũtũũrĩre na nĩ ũhoro wa kwĩbanga nĩgetha ũkinye harĩa wendo wa Jesu ũrĩ, harĩa wendo wa Ngai ũrĩ, na nĩgetha ũkinyie maũndũ macio hau. Na kwoguo kwĩ maũndũ mana Kristo araria na ngoro citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũndũ wa mbere, ũhoro wa gũikara thĩinĩ wa ũtheri nĩ gũkorwo na ngwatanĩro na Ngai kũhĩtũkĩra Jesu Kristo, to have fellowship with God through Christ Jesus. Johana akĩandĩka marũa maya nĩendaga athomi a marũa maya maigue makĩhinyĩrĩrio na makĩringĩrĩrio ũhoro wa gũkorwo marĩ na ngwatanĩro na Ngai kũhĩtũkĩra mũrũ wake Jesu Kristo. Na marũa maya magathiĩ na mbere na gũtaarĩria ũhoro wa gũkorwo na ngwatanĩro ta mũndũ kĩũmbe na Jesu Kristo, atĩ ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro nĩ ũhoro wa kũmenyana na Jesu ta mũndũ kĩũmbe. Ũhoro wa kũmenyana na Jesu na kũgĩa na ngwatanĩro ti ũhoro wa kuga atĩ niĩ bamĩrĩ ĩrĩa nyumĩte nĩ ĩrĩ andũ ahonoku na kwoguo niĩ no ndaranĩrio nao. Ti ũhoro wa kuga itũũra rĩrĩa njikaraga nĩ rĩrĩa andũ marĩ ngwatanĩro na Ngai na kwoguo niĩ no ndaranĩrio na hamwe nao. Aca, Johana akĩandĩka marũa maya araringĩrĩria andũ na kuga atĩ no mũhaka ũkorwo na ngwatanĩro ta mũndũ kĩũmbe, na nĩgetha ngwatanĩro ĩyo rĩ ĩrĩteithia tũgĩe na ngwatanĩro ya andũ arĩa mena ngwatanĩro na Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ũguo rĩ tũraringĩrĩrio ũhoro wa kũgĩa na ĩrĩa tũngĩta personal and intimate relationship with God, ta mũndũ kĩũmbe, ta mũndũ ũkwĩmenya. Na ũhoro ũyũ rĩ no ũhanĩkire hĩndĩ ĩrĩa tũkuga ũhoro wa wĩtĩkio ti ũhoro wa mũtugo ũrĩa twakorire ũgĩkwo, atĩ tondũ nĩ twakorire nĩ kũrutagwo wĩira, rĩu tũrutaga wĩira tondũ nĩ twakorire nĩ kũrutagwo wĩira, na kwoguo twĩkaga tondũ nĩ mũtugo. Nĩ thiaga kanitha tondũ nĩ ndakorire nĩ gũthiagwo kanitha, na ũcio nĩ mũtugo. Bwana asifiwe. Nĩ ndakorire nĩ tũhoyaga tũtanarĩa, tondũ ũcio nĩ kĩ? Tondũ ũcio nĩ mũtugo. Itanakoma nĩ hoyaga tondũ nĩ ndakorire ũcio nĩ mũtugo. Ndokĩra rũcinĩ nĩ hoyaga tondũ ũcio nĩ mũtugo. Tũtananjĩrĩria mũcemanio nĩ tũhoyaga, na tũkĩrĩkia mũcemanio tũkahoya rĩngĩ tondũ ũcio nĩ kĩ? Nĩ mũtugo. No na angĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka mũcemanio ũcio maũndũ marĩa tũkwaria ti makũgocithia ũ, no tondũ nĩ mũtugo kwanjĩrĩria na mahoya, mũgakĩhingũra na mahoya, mũgacoka mũgabanga ũrĩa mũgwĩka ũru, mũgacoka mũkahinga na mahoya. Tondũ ũcio nĩ kĩ? Tondũ nĩ wa tũtikũhoyaga Ngai atũteithie kana atwarane hamwe na ithuĩ, tũgwĩkaga ũguo tondũ nĩ mũtugo twakorire ũgĩkwo. Bwana asifiwe. Aca, tũkũthiaga gwĩka ũguo nĩ tondũ tũrĩ na ngwatanĩro na Ngai, na nĩ ũĩ ũreka ũguo, na ũrĩa ũrahoya nĩ ũĩ nũ, na kwoguo na hĩndĩ ĩyo kũmũ-invite thĩinĩ wa mũcemanio, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ no na kĩrĩkĩro, ũreka ũguo wĩna ũira wa kũmenya nũ ũreta. Hello, Bwana asifiwe. Tũkorwo na ngwatanĩro na Ngai kũhĩtũkĩra Kristo Jesu, na koguo rĩ tũkeririkania na tũkoiga atĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ya mũndũ kĩũmbe, ti ya kambuni, ti ya bamĩrĩ, nĩ ngwatanĩro ya mũndũ kĩũmbe, niĩ na Ngai wakwa ngĩe na ngwatanĩro personal and intimate with God. Ũndũ wa kerĩ, the reality of sin and the need for confession. The reality of sin and need for confession. Thĩinĩ wa verse ici twathoma rĩ, nĩ hacokerwo maita maigana ũna atĩ ithuĩ tũrĩ ehia, na tũngiuga tũtirĩ ehia rĩ, nĩ kwĩhenia twĩhenagia. No na tũkĩrĩkia harĩa koiga atĩrĩrĩ, na tũngiuga tũtirĩ ehia rĩ, tũtuaga Ngai mũhenania. Bwana asifiwe. Ũhoro ũrĩa wa ma, tũrĩ andũ, na ta andũ nĩ tũnyihagĩrwo na nĩ twĩhagia na nĩ twĩkoraga mehia-inĩ. That is a reality. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ ho, na nĩ twĩkoraga thĩinĩ waguo, nĩ twĩkoraga tumĩte thĩinĩ wa wega wa Ngai, nĩ tũkoraga tũnyihanyihĩirwo, nĩ tũkoraga tũterethete, nĩ tũkoraga twĩhĩtie. Na ũndũ wa kwamba kũmenya ithuĩ tũrĩ andũ na tũrĩ ehia, na nĩgetha tũkorwo Na ũtaũku wa atĩ nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa mehia. Na kwoguo rĩ, angĩkorwo no tũmenye atĩ nĩ tũgũaga na tũgekora thĩinĩ wa mehia rĩ, nĩ wega gũgĩkoragwo na ũũgĩ na ũtaũku wa kũmenya tũngĩhera no tuoherwo. Haleluya! Atĩ tũngĩhera no tuoherwo, no tũngĩkara handũ twĩhenie atĩ tũtirĩ ehia no twage kũgĩa na ihinda rĩa kũhera na kwoguo twage kuoherwo. Ũguo rĩ, my brothers and sisters, nĩ tũgĩe na ũhoro wa gwĩthuthuria honestly. Bwana asifiwe. An honest interrogation of ourselves. Tũgĩe na ũhoro wa gwĩthuthuria twĩhingũkĩire ithuĩ ene, na nĩgetha tũhote kuga na kũmenya atĩ nĩ twĩhĩtie. Na nĩ ũguo rĩ, twarĩkia kũmenya nĩ twĩhĩtie rĩ, tũgagĩthiĩ kũrĩ Ngai, na tondũ kwĩna ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro na kwĩrwo na ma atĩ hĩndĩ ĩrĩa twahoya kuoherwo, Ngai nĩ atuohagĩra. Therefore, self-awareness, confession and repentance lead to God's forgiveness and restoration. Kũmenya nĩ wĩhagia, kumbũra, kũhoya kuoherwo ĩcũngagĩrĩria kuoherwo na gũcokanĩrĩrio. Bwana asifiwe. Ũgacokio harĩ Ngai, ũgacokio harĩ wega wa Ngai, agagũcokereria kũrĩa kũngĩkorwo nĩ ũrathiĩte ũkoima nja, agagũcokacokia tondũ nĩ warĩkia kwĩmenya, tondũ nĩ warĩkia kwĩmenya atĩ niĩ nĩ mwĩhia, ndigweterera kwĩrwo. Na kĩheo kĩmwe kĩa iheo iria cia bata mũno rĩ, nĩ gũkorwo atĩ no ũhote kwĩmenya. Bwana asifiwe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhota kwĩmenya nĩ kuonania thamiri yaku ĩrĩ muoyo, na hĩndĩ ĩrĩa thamiri yaku ĩrĩ muoyo nĩ ĩrĩhotaga gũgũcuka, na hĩndĩ ĩrĩa yagũcuka ũkaumbũra na ũkahera nĩgetha woherwo. No ũngĩaga thamiri ĩrĩgũcukaga, ĩrĩkwĩraga haha nĩ woima nja wa ũhoro, ũgũkora nĩ ũrire na nĩ ũrire na nĩ ũrire biũ. Bwana asifiwe. Kwoguo rĩ, tũrauga atĩ sin is a reality, ũhoro wa kwĩhia ũrĩ ho. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe mũndũ ecirie ndehagia tondũ nĩ ahonokire nĩ gũkorwo tũtihotaga gwĩthuthuria, tũtihotaga gwĩka self aware, tũtikoragwo twĩ self aware, tũtikoragwo tũkĩhota gwĩthuthuria, na kwoguo tũgaikara mehia mamwe tũmetĩkĩrĩte na tũkamahingĩra handũ na tũkamatua rĩu maya nĩ maitũ. Bwana asifiwe. Rĩu maya rĩ ti moru mũno, no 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 hanini o o ũũ tu. Bwana asifiwe. Tũkaingĩria itherũ o kuga o o ũũ tu. Bwana asifiwe. Nĩ gũkorwo ndũrahota gwĩ self conflict kana gwĩ convict. He rwĩmbo tũinaga tũkoiga atĩ tũkoiga no tũtũ no tũtũ tũnini twatũma njĩke atĩa, ngwe mwaki-inĩ. Tũrĩa wonire ĩ mũndũ wanjĩire twĩtagwo pet sin. No, what is a pet? Ĩ kanyamũ karĩa wĩikaraga nako ũgathathayagia ũguo ũkona nĩ kega, onokorwo nĩ kagui, na nĩ kagui no karume mũndũ, no nĩ wĩikaraga nako tondũ nĩ wagatuire gapeti, ũgĩkahoreria nĩ ũhotaga gũgathathaya ũguo, ũgagĩikara nako gagũkenagie hau, no no ngu hello no no ndũĩ no ngui, onokorwo nĩ wahotire kũmĩ domesticate, rĩu mũikaranagia nayo, mĩthathayagia ũguo, ũkamĩthambia, ũkamĩenja njuĩrĩ, ũkamĩhaka tũmaguta, ĩgagũkenagia, no no ngu ona tũmehia tũu tũnini ũthathayagia ũguo ũkoigaga tũtũ ti tũru mũno, ona gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũyũ tu na Tũmehia tũrĩkũ? Tũu tũmehia tũu tũu nĩtuo tũgatũma ũgwe. No mehia onokorwo nĩ tũmehia, no me ona angĩkorwo no onokorwo no tũmehia, no me no mehia. Reality of sin. Let us have the reality of sin. Sin is real. Sin happens. Sin encroaches. Bwana asifiwe. No twemenya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmenya ĩno nĩ ngui, he hĩndĩ ũrĩkĩmĩtiritio ta kĩ, he hĩndĩ ũrĩmĩtiritio ta ngui. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩgĩa mũrimũ wa rabies, Ũkamenya ĩrĩ react ta kĩ, ĩrĩ react ta ngui. Bwana asifiwe. Na koguo nĩ wega gũkũrana reality of sin, tũkagĩa na ihinda rĩa gũcoka kũrĩ Ngai na kũhoya tuoherwo na nĩgetha tũcokanĩrĩrio. Ũndũ wa gatatũ, joy in Christian fellowship. Joy in Christian fellowship. Apostle John akĩandĩka marũa maya nĩ aratũringĩrĩria ũhoro wa gũkorwo na ngwatanĩro. Bwana asifiwe. Ũhoro wa gũkorwo na ngwatanĩro, ngwatanĩro ĩrĩa ĩtũrehaga hamwe, ngwatanĩro ĩrĩa ĩtũmaga tũke tũkũranie na tũrutanĩre mawĩira ma wĩtĩkio witũ, experiences of faith. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa twatũngana tũkage kwaria ũhoro wa mawĩira marĩa moimanĩte na wĩtĩkio witũ, atĩ nĩ tũrahota kũmanĩrĩria na gũkinyũkithania ũhoro, tondũ we wĩna ngwatanĩro njega na Ngai waku na niĩ ndĩna ngwatanĩro njega na Ngai wakwa. Twacemania tũkagĩa na ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Bwana asifiwe. Tukagĩa na ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, tondũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ĩracemania andũ maumũranĩtie ngoro, andũ maumbũrĩte mehia mao kũrĩ Ngai, andũ moheirwo na andũ marathiĩ rũgendo rũmwe. Na nĩ wega kwĩ identify na ngwatanĩro. Bwana asifiwe. Ũkoragwo na ngwatanĩro ya andũ arĩa mũtwaranaga nao, mũthiaga na mwandĩki ũyũ ũgwĩtwo John nĩ aroiga atĩ ena gĩkeno akĩandĩka marũa maya na akĩmaringĩrĩria nĩgetha onao maigue gĩkeno marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro. Na no tũkũririkana ibuku nĩ rĩtũringĩrĩirie tũtige gũtiganĩria ũhoro wa gũcunganaga kaingĩ ma. Bwana asifiwe. Hihi ndiũĩ we wĩ wa ngwatanĩro ĩrĩkũ, we wĩ wa he district wĩtanagia nayo? Bwana asifiwe. Eh? He district wĩkaga atĩa, wĩtanagia nayo? Wĩ wa ngwatanĩro ĩrĩkũ? Nĩ amũmanagĩrĩria nao? Mwathani agocwo. Ĩĩ, niĩ ona angĩkorwo ndĩkĩrĩ o mũhunjia, nĩ ndĩ ngwatanĩro yakwa, na ngwatanĩro yakwa nĩ ya Mũgumo-inĩ Central. Nĩkĩo ndaina nao, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩtuĩka niĩ rĩ, he harĩa thiaga kũrĩithio. Hello, bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩcuka rĩu nyume haha rĩ, he harĩa harĩ arĩa ndwaranaga na kĩ nao. We rĩ, wĩ wa ngwatanĩro ĩrĩkũ? Ndaigua kwĩna semina ya athuri, ona kwĩna semina igĩrĩ cia atumia. Wĩ wa ngwatanĩro ĩrĩkũ? Bwana asifiwe. Noki wĩ wa ngwatanĩro ya atumia arĩkũ? Hĩndĩ ĩyo mwacemania na atumia acio rĩ, mũheanaga experiences irĩkũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya atumia? Ĩgakorwo kuo mweri 29 na mweri 5 rĩ, nĩ magathiĩ kũheana experiences of faith. Thĩinĩ wa district yanyu ĩrĩa ĩcemanagia Tuesday kana Thursday rĩ, nĩ mũthiaga kũheana experiences of faith? Ngwatanĩro ĩyo ĩngĩ wĩ wayo na hau rĩ, mũthiaga kũheana which experiences? Bwana asifiwe. Etha ngwatanĩro na nĩgetha ũkorwo na gĩkeno, na gĩkeno thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũico tũkĩrĩkia, Johana nĩ araria ũhoro wa assurance of salvation. Assurance of Assurance of salvation. Na Johana nĩ arerĩra athomi a marũa maya to have confidence in their salvation, atĩ magĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa ũhonokio wao, tondũ thĩinĩ wa ũhonokio wao nĩ kũrĩ matunda magethagwo na marĩagwo nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũhonokio, andũ arĩa mathiaga na ũtheri. Na matunda maya rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ egũkũnyitĩrĩra na nĩ egũthiĩ nawe na nĩ egũtwarana nawe ona maũndũ mangĩritũha. Nĩ ũrerĩrwo the assurance of salvation, atĩ Ngai nĩ egũkũnyitĩrĩra na nĩ egũtwarana nawe na nĩ egũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũyũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe. Ngai nĩ egũtwarana nawe, Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũnyitĩrĩra, tondũ nĩ ũtuĩte itua rĩa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro hamwe nake. Na thutha ũcio rĩ, thutha wa mahinda, assurance of salvation nĩ atĩ nĩ agagũtonyia na nĩ agagũtongoria gũtonya thĩinĩ wa gĩkeno gĩa tene na gĩtene. That is the assurance of salvation, atĩ egũgũtongoria wĩ gũkũ thĩ na agũtongorie twakinya igũrũ matu-inĩ. Rĩmwe nĩ twĩciragia tũhonokaga nĩgetha tũgathiĩ kwa Ngai, tũgathiĩ igũrũ, no ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ ona twĩ gũkũ thĩ nĩ twĩrĩirwo gũtwaranwo hamwe na ithuĩ. Assurance of salvation, nĩ egũtũnyita na guoko na nĩ egũtũtongoria, no nĩ twetĩkĩra gũikara na gũtũũra thĩinĩ wa ũtheri. Bwana asifiwe. No kũrĩ kĩama kĩringĩkaga o rũcinĩ hĩndĩ ya gũkĩaga na ndume ĩgathiĩ. Hihi ndume ĩyo ĩthiaga kũ? Nĩ ũrĩ weciria kũrĩa ndume ĩthiaga ũtheri woka? Hello, to rĩu gũkũ nĩ kuma nduma rĩ, ĩthire kũ? Bwana asifiwe. Ndume ĩrĩa yuma gũkũ ũtukũ rĩ, ĩha? Is it compressed to somewhere, kana he kũndũ ĩthiaga ĩkahingĩrwo? Nduma ĩkũ, my sisters and brothers? Nduma ĩthire kũ? Ĩ gwaku gũtiuma nduma ũtukũ hĩndĩ ĩyo gũkĩrĩte ũtheri woka, ĩthire kũ? To make it even closer home, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũkĩra ũtukũ wakie toci rĩ, nduma nĩ ĩthiaga, no tondũ toci ndĩrĩ na ũtheri mũingĩ rĩ, nĩ wonaga harĩa hena ũtheri, no ũgacokaga ũkonaga nduma gũkũ gũkũ mĩena-inĩ. Ũngĩhoria toci ĩyo, nduma ĩgeka atĩa? Nduma ĩgacokana very fast. Noguo noguo mũtũrĩre ũhana, mũtũrĩre wa ũhonokio. Hĩndĩ ĩrĩa ũtheri ũcio ũngĩthira, nduma ndĩkoragwo ĩthiĩte kũnene, mehia matikoragwo kũraihu, no kũhobanĩrio wĩkaga atĩa? No kũhobanĩrio ũhobanagĩrio. Mehia matirĩ kũraihu nawe, mehia matirĩ kũnene, mehia marĩ o hakuhĩ nawe. Na koguo rĩrĩa ũtheri ũcio ũngĩthira, mehia no gũkũhobanĩria marĩkũhobanĩria. Na koguo nĩ wega wĩikarage wĩna ũtheri, wĩ charged, wĩna mwaki, na nĩgetha maintain ũtheri, tondũ ũtheri ũcio ũngĩthiĩ, mehia matirĩ kũnene. Twĩrutanĩrie gũikara twĩ charged, gũikara twĩna hinya wa ũtheri, tondũ hinya wa ũtheri ũngĩthira, no tũhobanĩrio. Na nĩkĩo tũkũririkanio kaingĩ ma tũikare tũkĩriraga. Tũrũgame tũtongorio na rwĩmbo rũrĩa rugaga "Ndĩ mwĩhia ona wanyona", namba 40. Na nĩgetha Twĩririkanie reality of sin na ũhoro wa kũheraga kaingĩ ma. Ndĩ mwĩhia na wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũru, niĩ no njĩkaga ũru, ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega, narĩ ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngame ũnjiare rĩngĩ Baba, njĩkĩra Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, ũnjiare rĩngĩ Baba, njĩkĩra Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, ti-itherũ ngũigua ruo, Baba mwega, na ngathĩna, rora maithori makwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa, ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa. Nĩ ngwenda woe ndagĩka ĩmwe wĩthuthurie na warie na Ngai, ũhote kũhera na kwĩra Mwathani no gũkorwo nĩ kũrĩ maũndũ ũhũthĩtie no kaga gũikara wĩna ũtaũku wa kũmenya atĩ nĩ mehia, akuohere na agũtherithie na nĩgetha agũcokanĩrĩrie, tondũ we nĩ Ngai na nĩ ahotaga na nĩ ohagĩra arĩa mahoya kuoherwo. No ũkorwo harĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ethuthurĩtie na akoiga nĩ ekwenda kũgĩa kĩanjĩrĩria kĩerũ na Ngai, nĩ ekwenda kuoherwo mehia make, nĩ ekwenda kũhonoka amenyane na Jesu. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio? Ũngiuga nĩ ekwenda kũhonoka amenyane na Jesu? Tũmũhe kanya gaka tondũ Jesu arĩ haha na nĩ ekwenda kũmũhonokia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na ihoya ta rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake? Oya guoko gwaku na nĩ tũkũhoya hamwe nawe. Tũkũhoya nĩ ũndũ wa mabataro marĩa mangĩ tũngĩkorwo tũkĩte namo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩrwo there is assurance of salvation, atĩ Ngai nĩ egũtwarana na ithuĩ ona tũrĩ gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ tũngĩkorwo namo tũritũhĩirwo, oya guoko gwaku na igũrũ tũgĩthiĩ kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũtĩa, nĩ tũkuga nĩ wagĩrĩire na ũrĩ mwĩhokeku. We Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, na nĩ ũtwĩrĩire Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria marĩa twĩgĩagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twamenyanire nawe na nĩ twĩtanagio nawe. Mwathani, rora ndungata ciaku cirĩ na ihinda iritũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kũrĩ na mahoya makoretwo marũgamĩtie Jehova, makĩhoya atĩ Ngai nĩ ũgũka na nĩgetha ũmahotanĩre. Mwathani, rora families ũrĩa ihana, ũrĩa cikaire. Mwathani, tũrarũgamia ihoya nĩ ũndũ wa family cia andũ arĩa Mwathani marakwĩhoka nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa marahanĩka. Tũkahoya Jehova atĩ nĩ ũgũingĩrĩra mĩciĩ yo. Ngai, nĩ ũkũrũgamia ihiko gatũrũme ka ũthingu, tondũ we nĩ wĩkaga na nĩ ũhotaga. We nĩ ũkaga Mwathani ũkaheana kanya kerũ no geka wega. Jehova, ririkana ciana Mwathani, ona ayuthi aitũ Jehova, makĩgerera ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ rĩa mĩtũrĩre yao, rĩrĩa rĩmwe matakoragwo makĩmenya ũrĩa mabatiĩ gwĩka na ũrĩa matabatiĩ nĩ gwĩka, rĩmwe magatua matua matagĩrĩire. Tũramahoera Jehova, nĩ ũkũmanyita na guoko gwaku kũrĩ tha. Kũrĩa marĩrigwo nĩ ũrĩa megwĩka, Mwathani, ũkamahe ũrĩa megwĩka. Rĩrĩa marĩtuĩka gũtua matua, Jehova, ũkamateithia gũtua matua marĩa marĩo mega. Mwathani, ririkana mawĩra maitũ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ kũritũ mũno. Mwathani, rĩrĩ biacara ciragwa gatũrũme ka ũthingu, tũrahoya tondũ we nĩ wĩhotaga gwĩka maũndũ manene na mahinya. Ngai, ingĩrĩra biacara Mwathani, citeithie kũrũgama tondũ ũrĩ Ngai. Arĩa maretha mawĩra, Jehova, mahingũrĩre mĩeke. Ngai Mwathani, tũkũhoya atĩrĩrĩ Jehova, gũtirĩ amwe aitũ Ngai megũkorwo magĩthinĩkanio nĩ ũndũ wa kwaga mbia cia kũrĩha nyũmba, nĩ ũndũ wa mawĩra mao kũgwa. Gũtirĩ megũtahwo nĩ kũremwo nĩ kũrĩha marũni, tondũ we nĩ ũhotaga, tondũ we nĩ ũtwĩkagĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrakĩhoya Mwathani, nĩ arĩa arwaru na mena andũ ao arwaru, tondũ we nĩ ũhotaga kũhonia, gũtirĩ ũndũ Ngai ũtangĩhota gwĩka. Ona mĩrimũ ĩrĩa ĩragwo ndĩhonagwo, we hinya waku nĩ ũkĩrĩte yo yothe. Tũrahoya Mwathani ũhonio, ũhonio ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Twakĩhoya Jehova Ngai, ona arĩa ngoro ciao irĩ ndwaru, nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũcihonie. Arĩa matamenyanĩte nawe mamenyane nawe. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime. Praise God. Thengiũ mũno Tyrus Evangelist nĩ kiugo kĩu gĩaku nĩ gĩaka ngoro citũ. Ngai akũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai na indo iria atũhete. Nĩ hĩndĩ ya gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ ndĩroria Elder Esther Kĩbara oke atũtongorie. Bwana asifiwe. Ndĩroria arĩa marĩ na tithe makuhĩrĩrie moke kĩgongona-inĩ na nĩgetha tũhoe hamwe. Wale wako na tithe, wale wametoa kupitia kwa mtandao, na waomba waje hapa ili tuweze kuomba. Jina yangu ni Esther Kibara na nĩhonokete. Jesu Kristo nĩ Mwathani. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Thengiũ nĩ ũndũ wa gwathĩka. Rekei tũhoe. Ngai witũ, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagatha rĩtwa rĩaku mĩaraho ĩno. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo. Ti-itherũ Baba, ũhoro waku nĩ ũtonyete ngoro-inĩ citũ, ũgatũtheca o ta itimũ, tũkaigua ũhoro ũcio waku ona ta tũkaũmenya. Na makĩria ma ũguo Jehova Ngai, twamenya kiugo gĩaku tũgagĩathĩkĩra. Na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ tondũ waya ndungata ici ciaku moka kĩgongona-inĩ Mwathani, moka mbere yaku Jehova Ngai, mathĩkĩra kiugo gĩaku marehe gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ tũrenda kũmambararia moko-inĩ maku Jehova Ngai, ona nĩ tondũ we ciĩranĩro ciaku nĩ cia tene na tene. O toguo magwathĩkĩra Mwathani, nao Jehova gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 marehe, reke kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩaragie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani, nĩ tũrahoya nĩ tondũ wa mĩciĩ yao, marathime na ũmeke wega na ũmehererie memenyi o ta ũrĩa ũtwĩrĩte kĩrĩkanĩro-inĩ. Mehererie na memenyi iria ciũkaga kwananga mĩĩrĩ itũ, igathũkia afya itũ. Tũkahoya atĩ mĩĩrĩ yao Mwathani nĩ ũkũmĩmenyerera na nĩ ũkũmehereria kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka kũmathũkia. Tũkahoya na mawĩra mao na biacara ciao Mwathani nĩ igũtherema, no toguo magũtĩithĩtie Mwathani, onao nĩ ũkũmatĩithia kũrĩa matindaga Jehova Ngai. Tũgagĩgũcokeria ngatho magĩthiĩ na magĩcoka Mwathani, twaranaga nao. Rĩrĩa makorwo marĩ hatĩka-inĩ ma gwĩta Mwathani, maririkane na ũkameka wega. Nĩ twamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, marathime na ũmambararie nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nacio ici ciarutwo kĩgongona-inĩ, twahoya irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩrĩa twaigua mũthenya wa ũmũthĩ gĩthiĩ na mbere na gũtherema. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tuweke pale. Deacons, tafadhali. Nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, ngoro yakwa ĩhone, nĩngwenda gũtwarana nawe. Nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke. Ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesũ ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone. Twagũcokeria ngatho Mwathani o rĩngĩ Tũkiuga nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa irathimo ciaku nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tondũ Mwathani tũngiuga ndũtũrathimĩte no tũkorirwo tũtekwaria ũrĩa kwagĩrĩire. No tũkauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, nĩ tondũ nĩ ũtũhete ona kĩheo gĩa gwĩciria na kwenda gũka ngwatanĩro-inĩ ĩno Jehova Ngai. Ũgatũhe kĩrĩgĩrĩro, ũgatũhe afya ya mwĩrĩ, ũgatwĩka maũndũ maingĩ mũno tũngĩtara o kĩmwe gwa kĩmwe. Nĩ maũndũ maingĩ Jehova Ngai ũtũrathimĩte namo. Ona rĩu no tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Ona mĩtũrĩre-inĩ itũ ona kũrĩ na ũritũ ũrĩa wĩkuo, Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ ũtũrathimĩte na kĩmera Mwathani, tũgagũcokeria ngatho. Na rĩu Mwathani, mahinda-inĩ maya nĩ tondũ wa irathimo iria ũheanĩte, ndungata ciaku nĩ maruta nini cia iria ũheanĩte, na nĩgetha ciũke irute wĩra waku Ngai. Ũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake aruta na eheana Jehova Ngai. Nĩ tũramũrekereria moko-inĩ maku Mwathani, ũngĩtuĩka wa kũmũrathima na kũmũririkana Mwathani. Ririkana biacara iria ũtũhete Ngai, twacirehe moko-inĩ maku, ũtũrathimĩre Jehova. Ririkana ona mawĩra marĩa ũheanĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, twahoya kĩguni gĩaku tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata kũrĩa guothe ũtũhete Jehova Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũtangĩahota kũruta nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ. Jehova Ngai onake mũririkane ũmũrathime na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ akona gĩa kũruta. Tũkaririkana mũndũ wĩna ibatara rĩmwe kana rĩngĩ Jehova maririkane mahinda-inĩ maya nĩ tondũ nĩ makwĩrutĩra Jehova Ngai nao macerere na ũmeke wega Jehova Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani tũgĩthiĩ na tũgĩcoka nĩ twerekereria moko-inĩ maku. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ici ciarutwo, kiugo gĩaku gĩthereme, andũ aingĩ makũmenye Ngai, andũ aingĩ magũkũrane Mwathani, na nĩgetha moke na nĩgetha tũrĩithagio twĩ hamwe, na nĩgetha ithuothe twĩ hamwe tũkagaya ũthamaki wa igũrũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa deacons aya mokire gũtungata kĩgongona-inĩ. Jehova Ngai nĩ tũramenya to ũguo tũhũ, no nĩ ũkũmarathima ona bamĩrĩ ciao, ũrathime mawĩra mao na biacara ciao. Mahinda mothe magwĩta Jehova Ngai maririkanage na ũmeke wega. Twagatha rĩtwa rĩaku na twakwambararia na tũkahoya tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũkahoya ũtwarane na ithuĩ, ũikaranie na ithuĩ Jehova Ngai nginya rĩrĩa tũgacoka gũcemania mũthenya ũcio ũngĩ. Twagatha rĩtwa rĩaku na twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũico wa service itũ ya ũmũthĩ ya Gĩkũyũ na nĩ yatongorio nĩ Mũgumo-inĩ Central District na rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Mũrĩithi na nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na nĩ tũraririkanio tũke nĩ ũndũ wa ũguo twerwo CAC TV marĩ hamwe na ithuĩ, we are requested that we come and we'll appreciate what they will do for us. God bless you. Na rĩu nĩ ũndũ wa gũcoka gũcokia Bible vestry tũroria praise and worship matũtongorie. Mwathani agocwo. Jehova.